Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Lawrence Njũgũna wĩkaine ta DJ Fatxo nĩ aiyũkia ũhotani mũnene na atiga andũ aingĩ makiuga ũhotani wake umanĩte na ndeto cia magigi. Before tũtenderithie ndeto icio makĩria, DJ Fatxo ũrĩa ũthiĩte na mbere gũthuthurio nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwanake wakuĩrĩire apartment ĩrĩa aikaraga nĩ ahotana award ya mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi Artist of the Year. Fatxo anominatirwo in that award mweri wa February mwaka ũyũ, kamũira ahũrĩte riboti ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na before akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩu kĩa Jeff Mwathi nĩ akoragwo agĩtũmĩra his social media pages kwĩra andũ makorwo makĩmũhũrĩra kura kana kũmũcagũra in that award. Sarafina Salim wa nyina na njamba cia mũgithi The Salims nĩwe wahotana ngerenwa ĩno ya mũhiki ũrĩ ngũthi harĩ ũini wa nyĩmbo cia mũgithi. Nĩ ngerenwa ĩtakiumĩte moko-inĩ make gwa kahinda. Nĩ female mũgithi Artist of the Year yakorwo ĩgĩthiĩ kũrĩ Sarafina Salim wa nyina na njamba cia mũgithi The Salims. Ngerenwa icio iheanagwo nĩ E360 Awards na ciakorwo igĩtangathwo kana maumĩrĩra makorwo magĩikio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthenya ũmũthĩ, kũrĩa DJ Fatxo akorwo akĩrĩkana nĩwe wakĩhotana ta mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi, na andũ aingĩ nĩ makorwo makiuga sio justice kuona mũini ũyũ nĩ aragĩthiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Andũ aingĩ gũkũ gwa social media magĩthiĩ na mbere na hashtag ĩno ya justice for Jeff. Make sure nĩ turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.